Omothi, I want to boost your spiritual immunity. Negatho strength to bear. Gokua odoria wo the way bere yaku. Uga amen. Othamaki uyu wa Ngai uyu ire ni kindu twitaga dynamics. You must understand them. Dynamics. Na maundu mahitharu muno. Ogiaga komenya those nuggets. No utore we munyamaru ngoro na finally ukamena Ngai. Na kongeti Ngai wagiriire gwika niwe. Ukamena Ngai toho no tiwe wagiriire gwika oguo niwe wagirwo ni gwika. Besha ni njaga muno and we love money. Nimwendete besha. No kwe maundu bia citangika. Ungikwirwo ni murata kana muciari ithuothe tuke tuige bia kou mucie tuinuke. That money can't help you. Todo besha citingigira ithanduku cio nyene irehe. Itingioya mwiri cikire nguo. Itingioya mwiri cikire ithanduku. Sometimes physical presence yakwe ne fataranagia on a intercessor. You must be there. Say my amen. Amen. You must be responsible. Number 3. I don't know how I'll do this. No go take your pastor Sare na hidara ya kohujia kana bishop mutheni ari twiro ho. Theni watorania wa kiro ho ni ufataraga ginya strong body physical. Todo ha hari ando mena mwere mena I don't know gugate pastor Sare. Kore ando ha mena hinya mono kiro ho. Spiritual giants. Ha hena ando hoi. Hena ando magusa gigoro ni kahingoka. Kiro ho ni very strong. No ke mwere oyo hatire. You must have strong healthy and good healthy. Mwati, you must be healthy. No one got to make the Makagua. Tiroho. Nimwere week. Eh. On a moto kaina hagwa. There gamwana. Gamwana okana moto the ugo. Tiroho. Nikota. Nimwere week. Amwa tiroho. Niareta. Kiro wena hinya fio. Spiritually sawa. No kimwiri. Erega kuria itube o Thursday. Itube. Gogo pastor Mureithi. Mwena bishop muthena pastor sa. Food ile ya doa ya ginya kuria. You must eat. Okay. No kinyore no rie wega. Nigetho kora both sides. We sawa. Todo he hado hakinya gagakorwo riu tihinya wa roho rabatarania riu no wa mwiri. Go to the book of Luke chapter 5 verse number 18. There comes a time where oria we bere yaku ti wa roho. There comes a time orabatara kinya kwaga gukomithia kindu orabatara okura. Na ihenya nere nidaga energy. Dato the maga psychology twaliwo. Thini wa mutu wa mundu ni kuri hormone etagwa adrenaline. Thini wa region ya brain etagwa thalamus kana hypothalamus. Then I encounter stress. Eri saka hormone etagwa adrenaline. Na adrenaline yukaga maundu mere. Fight or fright. Roa kana umerie. Leu hau hakiri cia kwithimaga bara ore hana. Ino ni mahoya kana ni gukura. Hendu tothire na pastor wetagwo Joshua PP. Na onge wetagwo Gicuru. Tukimirwo ni ngui tugithie fellowship. Ngui ciari no rume muno na ciaumire na handu kwene. Na ngangeti ndiari hinge. Riria ciokire cigitungethera nie hakwa ndethima. Ngiona ndio no hoti wa gukuma ngui icio ate cindo irugame. Riu undu uria ndekire muhuthu ni gucomoka thibidi itare nini na kuhaica muti. Na waya magitugo magicira we bite you, we stop you. Riu kwa Joshua itagwo Joshua ni gathuri gakuhi uguo kari urume muinge muno. Na kukemea mbwa. Magikemea ndari handu iguru ndorete uria guguikara. Tondu nie hakwa ni ndaigua reke ngure. Na nikiona ria mufastaga, those who are good in fasting, don't torture your body too much. Don't torture your body. Doge tukuye muno.
tia kuhinga thikũ 40 na ingĩ 40 immediately. Take a break. Wehinga inya aborie mweri na nuthu hinga ingĩ. Atha icio ngĩmenyeria ũguo atĩ nora kwanja ũrehinga hike nĩrĩo ũkũhũhũnjĩka mũno. Nĩrĩo ũgũthũkia market. Tondũ hĩndĩ ũrahũhũnjĩka mwĩrĩ nĩ kũhũta, kĩroho nĩ ũratonga mũno. Spiritually nĩ ũreconnect mũno. No gĩgũkũ thĩ nĩ ũrorana mũno na andũ. Tondũ Biblia nĩ yugĩte wega mũno niĩ Ngai ndiroraga mothiũ ma andũ ta ũrĩa andũ a thĩ mekaga. Nginya Ngai nĩoĩ ithuĩ andũ a thĩ tũroraga ũthiũ. Na tondũ ndũkĩndiraga na Ngai o mũthenya most wĩ na andũ. Mostly wĩ na andũ. Be good looking. Tondũ mostly you are dealing with the people. Wenda wĩra ũra-apply wabici cia andũ. Wenda kũthiĩ gũteithio ũrateithio nĩ andũ. Akorwo nĩ kũhikania ũrahikia mũndũ. Akorwo nĩ kũhika ũrahikio nĩ mũndũ. Koguo make sure kĩrĩa andũ mendaga kuona still ndũnatoja nĩgetha ũtonge spiritual mũno. You must balance. Have I taught you something? Koguo na thuri peti kwa mũikaraga mũkarĩa mbũri. Ti gũikaraga na tũthuri ũguo tu. Tũhũre kwa atĩ athuri a priest ndi maumĩre. Andũ makona tarĩ ithua. Na kana andũ moyo handũ ha home ya mateithagio. Tarĩ home ĩho ĩteithagia tũthuri tũu. Hapana. Nĩ twathi na inyuĩ handũ hakaumĩra ithuri nginya cina public opinion. Ti mahĩtia kuga Ngai akumio ũgĩkaga ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kuonekaga Ngai nĩ ahonokagia itonga. Atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ wetagwo Ethiopian eunuch. Githe ngari ĩyo ndĩarĩ yake. Ngari ĩyo abatithĩirio yarĩ yao. Yarĩ na ndereba. Mũndũ ũcio etagwo mũndũ mũhakũre kuma Ethiopia. The Ethiopian eunuch, Mũhabash. Akuirwo gĩtĩ gĩa thutha. Arĩ gĩtonga. Na haha mbere na ndereba. Roho wa Ngai akĩoya Filipo. Akĩmũtonyia kuo. Akĩmũhunjĩria magĩthiaga. Agĩkinya handũ akĩmwĩra maĩ to maya. Neke kĩngĩgiria batithio. Biblia yugaga akĩrũgamia ngari yake akiuma. Nĩ ngwenda na inyuĩ mumage ngari-inĩ. Christianity does not belong to the poor. Let us raise. And what I'm telling you is, rĩrĩa maũndũ marĩa wendaga mararaihĩrĩria harĩ we, thiĩ ũmagĩre, go for them. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra go for them. Na ũgĩe na courage ya go for it. Ona ũthamaki wa Ngai nĩ wakĩgiginya no na matu-inĩ tũgatonya by force. Go for them. Wa mbere eheria guoya. Na ndũkamakene arĩa mahahiũha gũgũkĩra. Tondũ rĩu thĩna nĩ ũcio. Harĩ andũ Ngai arathimaga me speed gũkĩra arĩa angĩ nginya iciarĩro-inĩ. Mamu wao ndastruggle mũno. Ũguo mamu wao arĩmbire only for 1 hour agĩciarwo. Harĩ amwe aitũ haha ũngĩigua atĩ nyina arĩ ruo-inĩ mathaa 8. Yani mũndũ ũcio hota gũtũũra na ndirĩ nginya tene. Tondũ rĩba yake nĩ prolongaga mũno. You are acquainted to prolong the pain. No ndũkamake ona korwo nĩ ũguo. Tondũ ti andũ othe mahiũhaga makoragwo na appointment. Listen to me. Kuona mũndũ athiĩte ahiũhĩte ũguo ti kuga na appointment. Ũngĩ no akorwo nĩ nda ĩthũku. Aracaria handũ angĩteithia. Nĩkĩ arateng'era. It's not a must to call an appointment. Unajua saa Eliud. Wana mũndũ akũhĩtũka ahiũhĩte ũguo tiga kũmakate nĩ mandiga. Aca rĩngĩ aroria nĩ ha ngĩtonya. Maybe it's a running stomach. Arendo handũ angĩgitia nawe ũmakage atĩ nĩ andiga. Kaba we wĩ sawa no ũrathiĩ na speed njega. But you are okay. Luka 5:18. Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Akuĩtwo na gĩtanda. Akuĩtwo na gĩtanda. Tina mbere. Na magĩcaria hakũmũtonyeria thĩinĩ. Mamũige o harĩ we. Atĩrĩrĩ, Pastor Sasha, do you have King James Version with you? Anyone with King James Version? Pastor Moreithi, as we look for King James Version, read again.
Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Akuĩtwo na gĩtanda. Akuĩtwo na gĩtanda. Maana mathĩna ta marĩa twaririe ũhoro wa Sunday, situational enemies, situational problems. Mamũrehe mamũkuĩte na gĩtanda. Na magĩcaria ha kũmũtonyeria thĩinĩ. Nĩkĩ? Mamũige o harĩwe. Mamũige o harĩwe. Nao maga ũrĩa mangĩmũtonyia. Nao maga ũrĩa mangĩmũtonyia. Nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ. Tondũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ. Makĩhaica nyũmba igũrũ. Makĩhaica nyũmba igũrũ. Makĩmũikũrũkia na gĩtanda gĩake. Makĩmũikũrũkia na gĩtanda gĩake. O gatagatĩ ka andũ. O gatagatĩ ka andũ. Matharĩtie matubarĩ makĩmũiga o harĩ Jesũ. Matharĩtie matubarĩ ma nyũmba makĩmũiga o harĩ Jesũ. Nake ona ũrĩa metĩkĩtie. Nake ona ũrĩa metĩkĩtie. Akiuga atĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ woherwo mehia maku. Tanyitĩrĩra ũhoro ũcio hanini. No tũgũthiĩ na mbere. Are you there? Good. Read for me in English. Come over. It's okay. No problem coming there. Verse 18. Some Some men came carrying a paralytic on a mat and tried to take him into the house. And tried to take him into the house. Na makigeria. Kiugo tried ni kuga ni kung'ang'ana. Ni kugeria mageria kumuingiria in the house. To lay him before Jesus. Nigetha mamukinyie haria Jesu aikaire thi. I'll take you through that later. When they could not find a way to the house because of the crowd, they went up on the roof. They went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins have been forgiven." Your sins have been forgiven. Shokera regena Gikuyu, verse number 18. Na rĩrĩ andũ makirehe mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Akuĩtwo na gĩtanda. Na magĩcaria ha kũmũtonyeria thĩinĩ. Yes. Mamũige o harĩwe. Ndĩracaria kiugo gĩkĩ na magĩcaria. In the New King James Version Bible, Pastor Mureithi. Yes, sir. Irauga ũndũ mwega mũno. Verse number 18. And behold, men brought in a bed a man which was taken with palsy. And they sought means to bring him in and lay him before Jesus. And they sought means. Na Gikuyu ni magesharia jera, magesharia oria. In English, they sought means. Na Gikuyu ni magesharia oria. Acha nione kwa Kiswahili inasema nini? Taonegwa dadu wa manyite weka vio. Verse 18 kwa Kiswahili. Na tazama wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Walipokosa nafasi, walipanda juu ya dari. Walipokosa nafasi, wakapanda juu ya dari. The problem kana thina ria twi naguo thaa ici ni tondu tutioe go seek means. Riria thina wa gukora you stuck there na ukajia kunegena na kuorota rather than you seek means. No nyado wino shomulika ni seek means. Kwa Kiswahili tafuta mbinu. Sharia uri ugucomoka hau. Sharia uri ugucomoka. Turahetereiria ngui hando muthenya ungi na bishop witagwo Mwadime. Ngui uguo na nike ngui kinene ni maya matureinagwo. To ndagethige gatureino. No twathiurukania uguo nakio compound ini yo. Kigui kiu giki sick means. Karima kathondeketwo ni mbata igikiaramia. Hendo na ithu ni gwetha turetha haria kiehitha. Kiu
kĩgui gĩkiumĩra tũkiumĩra na kũu bara tũrerwo nĩ ngui mũretha ngwĩciria harĩ ĩrĩ rĩu nonga 2 kilometers away. Kũgwĩta ũguo seek means. Most of us, we don't know how to seek means when a problem comes. Let me go back to the scripture. Mũndũ nĩ mũrwaru na Biblia yugaga Jesu nĩ okĩte kũu rĩa mbere gwĩtagwo Kaperinaumu. Nĩ okĩte rĩa mbere na agacoka gathiĩ. Ũngĩambĩrĩria hau rũgongo Biblia yugaga nake Jesu agĩcoka Kaperinaumu rĩngĩ. Rĩarĩ rĩa kerĩ. Andũ marĩ hau makĩrana this time round ndegũtũtiga na kĩonje gĩkĩ. Magĩthondeka mat na Gĩkũyũ tũmĩtaga macera. Thibitarĩ ĩtagwo stretcher. Tiko ĩtagwo haha andũ makomagio gatanda gaka gakuagwo kana gagũtindĩkwo. Magĩthondeka ta kau ka gwĩthondekera. To gwĩthondekera tũthondekagwo na makonia na tũthukuru tũthondekaga na burana. Mũkaruta burana guoko gũgatonyio mũtĩ burana ta ithatũ mũtĩ wa scout mona ũyũ no ũyũ mũgakua mũndũ agũthwo gĩwanja. Yo nĩ stretcher gwĩthondekera. Aya magĩthondeka kĩnyamũ kĩao. Makĩrana twathiĩ kũrĩa na nĩ kwarĩ. Na nĩ maramenya piũ egũkũ. Na nĩ andũ ũcio ndĩciragia nĩ mathomete ibuku rĩa Isaya makanya mũndũ ũcio ndaraikara gũkũ thĩ mũno. On a mission. So they kind of understood ndaracoka Kaperinaumu rĩngĩ. Makinya mũrango-inĩ magĩkora kũiyũrĩte andũ tondũ mathiaga hekarũ-inĩ. Na kũiyũrĩte rĩu toguo kũiyũrĩte no kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ ona Jesu we mwene nĩ mũboeku. Tondũ harĩa hetwo gĩtĩ nĩ harĩa handũ a hecima no kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha nĩ mĩario ya thuri na maciamani. Mwathani handũ-inĩ ha pastor no tondũ gũkwĩra mahiga maya twaheirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo William. Koroge no rona ĩthondeketwo nĩ Sir James na mũtumia wake. Gĩtikĩ ũikarĩire kona ũgarũre ũthome na thutha nĩ kĩandĩke Mwati and the family. Rĩu maũndũ nĩ mamathiana ha mbere kwarĩkia ũguo yuthi ĩgoka ĩinĩire Mwathani arorete arigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kĩu tikĩo kĩamũrehete gũkũ. Na kuo njarĩ kwĩna andũ mena mũrwaru no kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ ti part of the mission ya kũrehe Mwathani gũkũ thĩ. Kwaya yarĩkia kero rĩu wa mama nĩ ihinda rĩa wa mama othe nao makaumĩra matongoretio nĩ Gĩtita. Rĩu Mwathani arokarigwo what is this? No njarĩ kwĩna mũndũ ũrenda kũingĩra honio. Wa mama marĩkia kwaya ya Zaweria ĩkaumĩra. Rĩu andũ nĩ meroreire this entertainment maiyũrĩte nginya ndirica-inĩ merorere entertainment ici. Aya magĩũka makĩgeria kũingĩria kĩonje kĩao gũkĩrema na nĩ marona piũ twatindĩkana na andũ aya ona no akue. Number 2 tũtirenda kũmũingĩria kanitha thĩinĩ na nĩguo tũthomerwo Bible. Tũrenda kũmũiga harĩa Jesu arĩ tondũ no mũmũige thĩinĩ athikwo nĩ kwaya. No tũmũingĩrie athiĩkwo nĩ athuri. No tũmũingĩrie na athiĩkwo na athiĩkwo nĩ event iria irathiĩ na mbere kũu. So what do we want? Agenda itũ nĩ Kristo we mwene tũige mũrwaru itũ harĩa Jesu arĩ. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia na kĩngenetie nĩ andũ aya I think magĩka kamũcamanio impromptu makĩrana ona twatinda haha tũtikũingĩrĩra haha na kiuma tũtingĩmuona nĩ ũndũ wa Peter na arutwo ake tondũ mamũgitagĩra mũno. Nĩ ũkũrika nginya maingatĩte atumia marĩ na twana piũ matiendaga gĩthumbũrwo. Ona no womanire na kuga reke ciana ciũke kũrĩ niĩ maingatĩtwo. Andũ acio makĩrana now let us seek means. Reke to seek means nĩ tũcarie ũrĩa makĩrana nao nĩ gũthiĩ igũrũ na igũrũ kũrĩa tũrathiĩ gũtirĩ ndirica na nĩkĩo ndakora nĩ wega gũkorwo nginya hinya wa mwĩrĩ. Number 2 ũyũ nĩ mũrwaru na haha nĩ utiroho haha nĩ kũhaica na tũrahaica na mũrwaru. Number 2 nĩ gũtharia maturubarĩ gũtiramakania kana chairman wa mũjengo kũu kana chairman wa development ye hau kana chairman wa kanitha ũcio kũu. We don't care now. Rĩu haha nĩ gũ seek means. Tũrenda kũmenya andũ mekuga atĩa. Rĩu makĩrora kĩonje kĩao we nawe rĩu nĩ wĩnyitĩrĩre tunaenda juu tũngĩhĩtania hanini wĩthĩ na Mwathani thĩinĩ.
na akiuma ndare kuona koguo riu haha onawe sick means onawe murwaru sick means nyene kana kyo ne andore matagwaga no cio niguo roho njukire kuhoya uingire thiini waku haya kai mutoi ohoro ino cio he mutumia omwe warigiririo ni afita akirigiririo ni arutwo othe kuhutio ni mwathani na Biblia yugaga aurite thakame miaka igana miaka 12 aririonire ni agirio ni andu ni arigiciria biu akimenya ni ona ndirenda njigirire guoko riu bata ni ndonyerie guoko guku andu-ini hutie guo andu tacio nio marabatara ni ihinda ta riri ona ndirenda njigirire guoko riu ndenda nguo yake akiguthukira gitame kia nguo uguo akinyita thakame ria yuraga kira mwathani akiuga somebody has touched me fita akimura na we ni ugiaga andu rimwe ona ni ututhumbura we ni rona muhatikano ra we guku ginya riu ni a George ginya ithu turenda go suffocate guku andu-ini ucoke ugana wahutio uki expect atia mungano ile to kindu kuhutio ona we rugate he mundu na keje sokoga no somebody has touched me yes uko expect gata wage kuhutio you are touched so riu fita ni kora hana iguru na mwathani ureterera ata wage kuhutio rona ginya tugeririe kumatindika ucoke ugana wahutio akimera sati toguo muhutirio ndahutio he hinya wauma. Let me tell you, the sick means he hinya koima. Na leo the main desperation wajireria go sick means he hinya kuma. Ona aja kufuara gina na ngai yake mwira dogo thie. Hai, ikadwa ya tene mahana gatia. Niki thiku citu na do soft uguo. Ado soft few. Ado ginya mato ekupa geini. Ginya guthogora kindu. Mutumia yarogamite haha akimaka tondu aciririe ni akuhurwo mwathani akiuga he mundu wahutia he hinya wauma na hinya ora wauma mwathani ni igwana wa kuhonania somebody has touched me kogo koi mundu wahona atomo magithondeka gacira makewaide na pugap mwathani akiona mutumia orarira akimuraneni akagwire weterera ori igirirwo guoko handu twetereire oheo utarara akwa wetereire witirwo guku thi gutiri kindu gya gwitirwo asa ndarakorire muthenya ungi Sophie kiura muona gitari mutingoe ni tondu yagayagwo ni nyina nyina wake ura niwe wagayaga mitingoe riu gya ikarire giteini gituite mami ndangeninira akioya wa mbere akine ng'ombe mbia oya waku njagathi waku kebu waku akinengera ngui wayo ekenena ngorowe wayo mitingoe igithira kiura gikiuga mami wakwa we hakimura ukirire hau ndaga yathira ukirite haha waga kuyario na nyoko kegayaga mitingoe ugutura utari sick means ikiagwa kwa hutie tu. Sometimes when you need a miracle we go against protocols. Adora mana teithika ni ara mana na oyo ni president ye kwaja hede ya Moi adojo muno ni mateithikire he muthuri murata wakora ni muini no akoragwo America matunyitwo mugunda ado mari kama hau matene no mamumenye ni muini wa dashi hede mwakiona Moi ni we oyo we ni oyo kwaja iguta Moi ni arokana hao akandikira Moi marua kore president twekirwo kandika wega muno gacoka gokana Kenyatta na furana ya thukuru arorira kiona uyu ni Moi ni oyo na maya ni marua na ici ni thigari na irungia haha ciothe na ni imwe ikoragwo irorete na thutha ndio kana wona gore president yarangiragwo kuri matahugukaga kurora andu matura marorete mwena ora na angi marorete inyui mwanake ucio agika on your marks akimenya kaira mandathe ngokorwo nyitete president yu kogo no matura thire ithueri no ngokorwo maruine make agika on your marks set akaba chui kaira thigari cira nakamata huyo kamata ari maruine kenyita president moko na rais akiuga wajana na kijana yako akimoria ni ati akuri agicoka muhuko akimunengera marua akimuraikara haha Moi agethoma marua mwana kiacio rio hau arogama gwika speech yake kiugo kia mbere ugire agwabi bwana DC akirogama andu amacokerio mugunda wao hatiro ndukini yesa kuri andu matoe go sick means na ndramurire muthenya ungi ndironire andu magiikia kura ukamweni ha to hujia nini andu magiikia kura ukona mundu marite raini na mutumia wa president
Madam President, the first lady wa Kenya, Margaret Kenyatta. Haha ne ho araikiria kura na kyo kimundu kingi kimundu rume fulani ati ni gitio ni gwitigira uthamaki gikarite makinya mana hanene. Wewe mundu mukigu riu niro hinda ria kuria gutonya State House ni guthonga no mura Your Excellency mwathani agocho no augo na thure muthe muthi nikio mwanjie kurehe cia githurano tondu nake hindi okire gwethera muthuri kura na mugikinya ithandoko-ini mwe hamwe mutana kuhiririo mwire ndingithura kanamba ya githira tukiario Your Excellency wonekaga atia na hindi okoro kimwa congratulate ndu wa build zero ndu wa build zero na ndu wa gutengera ni ugeragia muno no utengere muno madam no tuikare hanene no thamaki ngai akurehere thamaki nja wetio muhonoku. Sick means, come on mweni, sick means tafuta binu. God bless you. Tafuta binu. Every opportunity that comes on your way, don't let it go. Don't let it go. Kore opportunity shukaga once na itigoka rigi. Fuda ya ririeri tare mwetu ya baramu kuma hende yo sitoire hare muru na warufaga gutirire yaria. Koko tugeciria te yaria ari mwere ni iri aragia. Te wiragia ndo ni ntwaragia na fuda. Bring one, you see. The caria ne ugaconoka. Maisia maigesekekaga once. Opportunity ige ne once. You have to sharpen your mind. Kadai sikera na omothi, we are getting in there. Kone ndira igira. Ye dio na maundu mariko urenda kuingira thiini wamo. I don't know which levels you want God to take you. Sick means whichever the way, sick means. Ona na marenda githomo, sick means. Gwetigara ne kuhara. Then guoyo toragia okia mucie. Kafatu get disappointed. The monaga wega muno one day. Dadire kuona bishop omwe. Dadora. Geikara reception kumatha keda. Kumatha inyanya. Ginya kedo 6:30. Na danyonire. Receptionist sekejira ka hapo tu bishop atakuona. Geikara. Na doge maroka gocire makire na appointment makaigira makoima. Riria ahingurire murango athie ena briefcase oguo. Ngemura, excuse me bishop. I came to see you. Do you think gatumire mundu ucio wa Ngai anyarare? Toni anyararire muno tondu ajirire. See me? Okay, look at me. Look at me. Okay, just okay, you have seen me now, you can leave. Can you imagine? You have seen me now, go. Leo ndo wathoni ngirora ngiona kana hena andu angi mona togutire kindu kiruto conore to hari andu no we wiki ni sawa. Ogeshona no we wiki hatiri thina ona ndo tuani undu no muire tu wa reception wonire no hakiri ciakwa cianjira gutire mundu utanamenya ni da intimidate ngikira fara hiuhite but in my heart kira dadaga koriwe ngemenya ndiko despair na ndiko give up to gataine. I'll seek means. I'll look for somebody else who will do what I wanted. I had to go up to Nakuru. Negoda to Ganena Bishop Washira. Looking for what I wanted. Never give up. Now why is it can you kind onyara ketika komaka? Reure, Pastor Sanyo na gato magedi to kahanini ne komeno hanini tu na reject hanini tu. We have passed through hell. Hede modadira radani gekuwa na mudhuri murata wakwa. Edia no horoi. Akejira toka oka pastor oka tuthie kundu ndena mundu ndenda kuonoka tuthi gwake kumbe ni kwa muthungu na tukithira gari na muno Mercedes twakinya kuingira kwa muthungu no watongoretie agikiringaringa muthungu akiuma akimurora na akinyona akimura, Daniel, you didn't tell me you are a visitor, you never informed me you are coming, two of you. Akimura, no, this is my friend the pastor from Kenya, and I didn't want to leave him alone at home, so I came with him. But you didn't tell me. I never expected him. No, he cannot enter in my house. He have to eat outside. I am a commando. Shoka gari. They did a union and a group that they got to Ugu. Na atenyigire kwa muthugu. Meta nyona gishoka. Kwaja irato hito moda harukagia vyo kinyagira igoro. Nagetho hiuhe ni undu wa thoni ukaharukirie mbere.
no mundu aroraga mwena na mwena ukona hatiri mundu ukehe hinya riu kande o riria yacokire oka ngari ni kunyumiriria pole don't take it uguo niguo makoma hana and that did not stop me nitue kana hihi ni ori waikirwo ni roho wa kwimena ni undu wa guthinikanio once overcome that seek means no ria wendaga gwika hau wathiite saruni ni ukabundithio intimidate ogiconorwo gitiga kumenya wira wa njuire na niguo wendaga go back to another salon seek means make sure you get what you wanted kada ici kira kionje kiao ne tuthi iguru makenyitana riu ndiyo no wambire kuhaica kana ne gukiigirira kanitha iguru macoke mahaice kana ne kwamba kurukia no uria kuri ni u andu meguku thiini thunagogi-ini ri maiguire pressure kuri iguru hata kara pressure riu icira ni ngene peti koraria uguga ne ngohoya ihe icio ire iguru ciume tondu we expect ni ameko we expect ni ame iguru maratharia maturubari expect ni ame no ne ihe cikuo rere orarutanirio kenda gukinya handu no nginya wetwo names you will be called names ni ukuigirirwo yondu kuri makauga ndari hakiri kuri mariuga ni urumaga ngimane na gukira kanua kuri mekwandika maundu na ngimaria about you so ill about you ona mauga kihekeu let me tell you especially ladies then you are already rwito rwa gikuyu mutumia utari muthuri angithera atheretu ndari rito ringietagwo tiga mu maraya only that ni ahurira umaraya single ladies na tumia ndigwa but ndemwona gatiga gutindanira na andu akone gwetha indo we ohecuka muthuri ndakurire kana kwahikire we ohecuka we ohecuka egaka kare ka mini skirt hecuka mwega watumia eni atawandiketwo ake ni rangi oyo wa matina nguo yakwa ndo ohecuka ndo haicero igoro iria igeraga maembe maraba ndorere ciana ndugire nyanya meru reke maugaga oyo na ndari hakiri haicaga rori igoro takihi no we ciana ciaku ni iraria seek means ndio kiuga ni ndateirwo ndi wandigwa muthuri ni akuire we ohecuka haica igoro wakora mujengo akora ni mujengo wakora muthuri ni athire kana ndwahikirio ikira jeans ikira kajini akondo ni jini wihore gataiti ongerera gatopu karaihu haiza hare ikarira cuma nyitira bundi mwire cinirira reke muge gitumia kau gitire handavu na magwita wanja kihi no we gwaku ni kurariyo handu ha kuhoya handu ha kuitanga seek means tafuta mbinu ona gukire atumia hiku na mahana tamatari hiku ni ore muthuri no we singo maredi to muthuri no kagege fulani ne haha utuko na muthenya ne wakane mutundu mukiteithania ahana githuri ke biblia ine getagwo na bali kahiketie mutumia wetagwo Abigail ri rira Daudi atumanire akiuga thie mwire muthuri ucio uretwo na bali ahe migate na nyama na mai cia thigari ciakwa na bali akorirwo mureu pio akira mutumwa wa mundu ucio ni ndimwe na ndire na irio cia kuhe he who comes from everywhere ta imagine me aririe ucio kwaja ni mundu muremi ni tuiguite nguma yake how he have defied his master how can I give you atende marimogana kuma uka kure irio ciakwa mutumwa wa Daudi agithia kira Daudi uria mwira na Daudi is a man of war acomriro hiyo rwake akiuga Ngai arothura angikorwo muthuri ucio na andu a nyumba yake ngingo yao ne korare nyitaine na ciande nake mutumia uretwo na Abigail orimwe ni amenyire murume ni arumana na ngoro-ine ni oyo Daudi ni muthamaki na mundu wa bara Biblia yugaga kaira Daudi ajia guikuruka mutumia uyo ni asikite means cia kuhonokia ngingo yake na ihe ciake athiite koya migate na koya korosho njogo ici cia cirugagwo na rugio na koya migate ria miumie na koya mai akapaki akahaica nyombo iguru acamanire na Daudi ageikuruka the Bible says akiuma bunda iguru yake ageturia maru akira Daudi ndakuhoya ureke ndure muoyo na andu a nyumba yakwa
muthuri wakwa tigana nake nĩ kĩrimũ o ta rĩtwa rĩu rĩake tondũ na Bali nĩ kuga kĩrimũ na muthuri wakwa ahana ũguo etagwo kĩrimũ ignore him. Na ngwĩre kaũndũ gathuri kau gacokire kũragwo nĩ Ngai kĩa handũ gagĩthuguma o ũguo na Abigaili agĩtuĩka mũka wa Daudi finally atuĩkire mũka wa thamaki-inĩ. Sick means kumutongatu finally kamũrabi kau karumanaga twaragia ũcio no karingirwo kumbu finally Ngai no akoragire no mũtumia ndarekire gwake gũkuo nĩ amenyire mũthuri nĩ kĩrimũ ukahaha. If you know you are married to a fool kana ũhikĩtio nĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ mĩcoro ĩtĩkĩra kwehera kahora he kĩndũ kĩngenagia niĩ matatũ cia Isiri ĩngĩkora jamu ndĩhana Kenya bathi Kenya basi ciatũraga jamu-inĩ igambagĩra kwa esakaba mũtumia nĩguo ciagambaga ikĩruta pressure ya magũrũ ya breki kaba kĩrũngie matatũ ya Isiri yakora jamu ĩyo ĩga sick means wanaga ũguo ndereba atarĩ shati ena badana na nĩ arachana ukona guoko staringino gote ati heng ukona maguru maikara guo iyo pavement iguru iyo mbere ya bathi iyo ni athonga ona ndekogera Isiri akagera Jogoo Road ikaringira njira ya kundu gwitagwo Jericho ikaringira Jericho ikauma Isiri na thutha gwitagwo go sick means ndaikarira buruburu miaka 18 ugakoraga ngari ya namba 9 Jogoo Road ukari hoyo kile kuwa atia negetha riringira Jericho yume Isiri na thutha hendio KB Kenya bus haria Pumwani mathaa mana ogikemenya gathuri gaku ne ka itekera ko nyongo thomithia ciana nyongo era haha gwage kopa gwa marigiti na ndukagane na ndukeyururie wethie biacara igamiariro endia irato tiga kwarara inu thutha wa kindu gitarathi. Sick means, come on, tell your neighbor, sick means. Siana iko gekua we na Kenya fathi ndire ihenya ona pesa James kuri kono materfa maguno machugaga te ngari ethiaga Otiende na Ngongu igathiũrũrũka ũguo kĩbĩra raini saba tena ndereba wa namba saba na nĩ nganya kwanja hĩndĩ ĩyo kĩnyongo haho kaigua na rwĩmbo ndwĩohe wega ndũtuĩke smart ka kibiashara ka kinini kibiashara tafuta reke andũ mauge ũhana kĩhĩ andũ acio magogo na ndĩrakũria hĩndĩ tũrarĩ na Martin wa Janet maikarire thĩ werũ-inĩ atumia na athuri makĩrĩa mĩgate ya kĩhĩ na ciongoyo cia kĩhĩ na mũcemanio nĩ wa Jesũ mĩgate ĩrĩa Mwathani ahoire arĩ igana mĩgate ĩrĩ nĩkĩ kĩarĩ ĩrĩ mĩgate 5 na ciongoyo 2 ciarĩ cia mũndũ mũgima ciarĩ ciao na magĩikara thĩ marĩa irio ciao onawe no makarĩa ciaku acio managũthinĩkania acio managũtua ndũrĩ ũndũ ũhana wona wacaria means wage gũstagnate wage gũkwama handũ you sick means kĩhĩ kĩu managwĩta rĩtwa rĩrĩa managwĩta they will worship you. Atumia marikaga nguo ũguo na athuri rehe mĩgate ĩyo kwanja kĩhĩtũkio makuga geria haha urana mundu na kĩũngũyũ gĩake maririkanaga ciuma cia kĩhĩ crusade yathira koguo niĩ ndirĩ thĩna wa andũ arĩa metanaga marĩtwa no ndigũikara jamu-inĩ haha hasa we mũkagĩre nginya na Meri kamũrĩitha wa ng'endo wethio na mbere kũnyua ciana no irathoma ciana no iratho ehurũko hau wa ng'endo ũkamũkĩra na Meri kamũra mũthĩ wĩra uma mwega thiĩ na mbere nĩgetha agĩthiĩ na mbere na life yake haya gũkĩrĩa athuri makwamaga brother mũthuri tawe agakorwo kĩraga rũcinĩ akoya remote ya TV gũtirĩ mũthaki wa mũbira atoĩ we ũgatinda wĩra ũkĩinũka hwainĩ ũguo akwĩra
Chelsea ni mangiatuhura mwinao mangiahurwo nao ha muthe Chelsea ni mangiatuhura twahitia hani matuhure yani te imagine muthuri waku muikaraga maringo na ni mungiahurwo ni timu ya UK mangiatuhura ndathomithage ciana ndoi kuriagwo kinyumba ndoi no nioi athaki othe Man U othe a Barcelona oi nginya goalkeeper oi nginya remetagwa Rivando na Ricardo gutire toi nginya ari retired na no akwira no na Iniesta riu hende meka 32 na Mbappe riu etha 28 ama oi nginya tari baba wao ucoke murie yuasani athomaga Standard K hajui iyo ni KBS Kenya Bus Service